in Nairobi. No, ndigũgĩcokera maũndũ make. He wouldn't want to repeat what has been spoken. Na rĩrĩa tũreciragia ũhoro wa nũũ ũgũtongoria nũũ ũkũhunjia. But as you are thinking who will lead in preaching, kũhunjia, and then it is his chance. ciugo iria irokire kũrĩ nĩ icio ciathomwo nĩ Ethan. The words that spoke to him in the heart is the words that were read to us. Cia mũtumia ũcio ũgwĩtwo Mariamu Mũmagidali. The case of Maria the Magdalene, ũrĩa waitĩrĩirie Jesu maguta. who anointed Jesus with oil. Na ũhoro ũcio wa gũitĩrĩria Jesu maguta warĩ ũhoro mũnene. The case of anointing Jesus was phenomenal. Nĩ njũĩ Mathayo na Mariko na Mathayo na Luka nĩ marĩtie ũhoro ũcio. Matthew, Luke have spoken about it. No Johana 11 na mũhari wa kerĩ. But John chapter 11 and verse 2 nĩ tũkũmenya wega atĩ mũtumia ũcio ũgwĩtwo Mariamu arĩ mwarĩ wa nyina na Maritha na Lazaro. speaks of the Mariam as the sister to Lazarus and Martha. Na Mariamu ũyũ ũgwĩtwo Magidali rĩ. Mary the Magdalene Nĩ endete mũno gũikara magũrũ-inĩ ma Jesu. wanted to sit at the feet of Jesus. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Luka mũrango wa 10 na mũhari wa 39 As you read in the book of Luke, nĩ ũkuona nĩ endete mũno gũikara magũrũ-inĩ ma Jesu ona akamũhuraga na njuĩrĩ yake. you'll see how Mariam desired to sit at the feet of Jesus and anointing and even using her own hair. Na rĩu na gĩthũngũ Mariamu, she's a worshipper, nĩ mũndũ wendete gũthathaia na kũgoca. Mary Magdalene is recorded as a worshipper in her own right. Twaheo maũndũ macio mothe twaheo Maris, twarĩkĩrĩria na kũheo ũhoro wake nĩ njenga wa ũrĩa arendete kanitha. A lot had been spoken about Madam Liz, and Alan read to us the eulogy which spoke powerfully about her life. Even if she was never given an opportunity to preach, she was preaching in her own right in the way she worshipped God. Mary Magdalene, as recorded in the Gospel of John chapter 11, when Lazarus died, and they sent that Jesus should come. We read Mariam saying that if you were there, our brother would not have died. But when Mary came to the point of Jesus, she knelt and bowed her head because she desired to worship. We read in the Holy Scriptures that sin came through a woman, for the woman was the first one to be lied upon by the snake. But it is important to also learn something which is unique about women. As Eve was lied to by the snake, because in her there was that innate desire of being like God in her own right. And many other times you can actually ask whether it is men who desire to be like God or it is women. There, fill it up. And we heard from Bishop Gideon as he quoted the late Honorable Wanyoike, he desired to accept Christ at the point of his death. And also he lived as a man who was converted. Liz has continued to know Christ in her heart, and she has continued to embrace Christ in her own life. And that is why what we have spoken of her as she did it because she knew God. When Jesus entered into the room, Mary bowed at her feet. He would want to ask the women who are gathered here the example that we learn from Liz Wanyoike. Continue to imitate her. We have also read in the scripture Mary and Jesus had visited Simeon's home. And Simeon is the one who had leprosy and had been healed by Jesus.
Na rĩu Mariamu agĩkĩona ihinda rĩa gũthiĩ gũikarania na Jesu. And Miriam Magdalene had an opportunity to fellowship with Jesus. Na twathoma atĩ arĩ na gacuba karĩ na maguta manungi wega mũno. And we have read the scripture that she had a bottle of oil which is not a very precious perfume. Maguta maya moimĩte kũrĩa India. The perfume that Mary Magdalene had came all the way from India. Na maguta ma India hĩndĩ ĩyo marĩ ma bata na marĩ ma goro mũno. And those days, anointing oil or oil from India was such a precious gem. Ona marerwo gacuba kau thogora wako warĩ mũcara wa mwaka mũgima wa mũruti wa. And we are even recorded in the scripture that the cost of that bottle of oil was a year's wages. Mũtugo wa Kĩyahudi hĩndĩ ĩyo. The tradition of the Jews then, Investment yao yarĩ kũhitha indo na gũcithika tĩĩri-inĩ. it was a case of burying one's treasure in the soil. Na nĩkĩo maguta maya Mariamu atũrĩte amathikĩte. And that is why Maria Magdalene had actually buried and hid her anointing oil in the soil. Thĩinĩ wa mũtugo wa Kĩyahudi mũirĩtu angĩehokire na angĩerirĩirie nĩ akahika. In the life of a Jewish woman, as she showed desired to be married, Nĩendaga mũthenya wake wa ũhiki akahe mũndũ ũcio mũrata wake kĩheo. she had so desired that during her wedding day she would be able to give a prize or a gift to her fiancé. Na maguta macio nĩmo mũtumia wendete mũndũ wake erutanagĩria agĩe namo. And that is the case of Maria Magdalene. She had the oil that she had hid so that she can be able to give it at the time of her marriage. Na rĩu Mariamu tondũ nĩahonirio nĩ Jesu. And now that Mary Magdalene was healed by Jesus, Akĩrigwo nĩkĩ angĩhe Jesu. he was lost of words of what she could be able to give to Jesus. Na rĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩarĩ gĩake kĩa bata na kĩrĩa eriragĩria akahe mũndũ ũrĩa ũkamũhikia mũthenya ũmwe. And that was the prized gift that she had, and she had so desired to give at the end, and she had to give it to Jesus. Andũ amwe athomi nĩmahĩngĩcanagia mageciria atĩ Jesu nĩahikĩtie Mariamu mũmagĩ. Many scholars write and marvel over how the marriage life of Jesus was as a Na case of, mageciria nĩ arĩ na ciana igĩrĩ. and some even thought that Mary Magdalene had been married and that she had 2 kids. No mau nĩ maũndũ ma maheni ma mathara marĩa andũ maigagĩrĩrwo na But this is not correct, as some continue to write about the life of Jesus. Ona Jesu nĩaigĩrĩrwo kĩgenyo. There were so many lies that were heaped against Jesus. No Mariamu nĩgetha aheane maguta macio rĩ. But as she gave the anointing oil, Nĩ tondũ ngoro yake nĩamĩheanĩte ĩhikio nĩ Jesu. because she had given her heart to be married by Christ. Rĩu agĩkĩmenya tondũ ndakagĩa na mũthuri na ndagona Jesu ndagũkĩmũhikia. And no now kĩrĩa she knew that- aigĩte nĩakũmũnengera. And now that she knew that she would not be married and Jesus Christ would not marry her, she had to give the oil. Cousin wa Lizzie ũrĩa waririe haha rĩ. The cousin of Reese who came and spoke here, Akinyire handũ akĩriganĩrwo gũkĩaragia ũhoro wa cousin tiambĩrĩria gũtũhunjĩria. she spoke and began preaching even as she spoke about Tondũ Lizzie. nĩarenda andũ othe makona ũthamaki wa igũrũ. Because she desired that everybody inherit eternal Na life. ũthamaki wa igũrũ mũndũ akawona ũngĩmenyana na Jesu atuĩke mũhonokia wa And it is a ngoro case of getting to know Christ so that you be a heir of eternal yake. life. Ũngĩka maũndũ mangĩ ma bũrũri-inĩ manene na ma bata na rĩtwa rĩaku rĩkorwo rĩ inene. Whatever you can be able to do in this world or in the country and your name is of reckon, No ũkaga ũthamaki wa igũrũ maũndũ macio no to. but you fail to be a heir of eternal life, it will be a waste in terms of what you have done. Rĩu twagĩthomerwo atĩrĩrĩ. As we have just read in the Atĩ passage, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ arutire maguta macio na akĩmaitĩrĩria. when Mary Jesu. removed the anointing oil and poured on the feet of Jesus, Andũ amwe makĩigua ũru. some people felt angry Makĩũria what a waste nĩ hathara ĩrĩkũ ĩno yothe. and they started grumbling and asking, why do you need to waste all this oil? Ona nĩ tũĩ nũũ warĩ na ũhoro ũcio. We even know who was the leader of that. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana 12 mũhari wa kana kinya wa As you gatandatũ. read in the Gospel of John chapter 12, Kuma mũhari wa kana kinya wa gatandatũ. from verse 4 to verse 6, Mũndũ ũrĩa warĩ wa mbere kũũria ũhoro ũcio rĩ arĩ Judas. the king leader of asking why the oil was wasted was Judas. Na Judas nĩ mũkũmenya nĩwe warĩ treasurer wa thirikari ya Jesu. And we know for sure that Judas was the treasurer of the group that was led by Jesus. Koguo nĩonete kamweke Judas had seen an opportunity ka ũrĩa maguta macio mangĩendio. of how the anointing oil could be Na sold nĩgetha maguta macio mbeca iria ikuoneka rĩu akĩone harĩa akũiyĩra. so that the outcome of the oil having been sold, he will have an opportunity
of where he can be able to steal. wega Judas yarĩ mũici. The scripture doth reckon that Judas was a thief. Tarĩu no kũrĩ andũ mararoraga makona wĩra ũrĩa Lizzie araruta. Perhaps there could be those who are looking into what Lizzie was doing. O ciana iria arateithia ta ndagĩtarĩ ũrĩa arũgamire na The many who are beneficiary out of a philanthropic work. Wakĩũria hihi ta family no moige atĩrĩrĩ katangĩreka mbeca icio cithondeke empire tũgĩe na mbeca. They could ask themselves, could this money not have been used so that we have an empire of wealth? Kiugo gĩa gĩthũngũ kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo hau rĩ nĩ kiugo waste kana tũhũ. The English word that is used in the Bible is waste or useless. Na ciugo icio nĩ ihũthĩrĩtwo thĩinĩ wa Johana 17 na mũhari wa 12. And these words have been recorded in the Gospel of John chapter 17. Jesu akĩaria atĩ nĩ amenyereire andũ arĩa othe Ngai amũhete. As Jesus spoke and said, I have taken care of all of them that you give unto me, Mwana ũrĩa wa tũhũ ũrĩa wa except the one to be lost. na ũcio wa kũũra nĩ Judas. And the one to be lost was Judas. Rĩu nĩkĩona haha Judas arakĩona waste, arakĩona nĩ ũitangi. And it is at this juncture that Judas can see the waste in terms of the quality and the price and the cost of oil. Na twĩna andũ aingĩ mũno mahana Judas. And you have many people who are like Judas, Arĩa monaga o kaũndũ karĩa kangĩmateithia na ũrĩa mangĩteithia. who always see opportunities where they can benefit themselves. Na Jesu agĩkĩaria ciugo cia bata mũno. And Jesus spoke the profound words. Akiuga na mũtumia. And then he said, leave this woman alone. Mũtigane na Lizzie. Leave Liz alone. Reke Lizzie arute wĩra ũrĩa Let Liz continue to do that which the Lord laid in her heart. Tarora rĩu gĩthomo kĩrĩa kĩ bũrũri ũyũ. Look into the many who have been educated through NIBS College. Makũnjĩraga atĩrĩrĩ, andũ aya makũrũgamĩte haha NIBS rĩ. The people who are standing Nĩ here, thirikari kana nĩ a? were they members of the government or where did they come from? Ndamwĩra aya rĩ mandĩkĩtwo nĩ Lizzie. And he said, these are employees and beneficiaries of Liz's work. Na atĩrĩrĩ, And then we began speaking. thirikari iria cianakorwo kuo rĩ. The governments which have been there, Ona thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ. and even the current Ona government, thirikari ĩrĩa ĩgũka rĩ. and perhaps even the government that you come here after. Nĩ gũteithagia andũ ta aya nĩgetha magakũria andũ acio nĩgetha makandĩka andũ. The government needs to be supportive of such entrepreneurs so that they are able to continue creating employment, Nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. so that we can develop as a country. Twona haha mũthokinju makĩendia rangi kũrĩa tũtige gũtinda tũkĩmatengeria atĩ na taxi na As we see Modokijo and the rest other entrepreneurs, we should not chase or run after taxation. No ti gwĩciria ũrĩa hihi tũkũmatinia magoti na maũndũ mahana ta ũcio. It is not a case of looking unto them and the kind of taxes that we can get. Ikĩrĩ mũteti niĩ ndinoka kwaria ndeto cia thirikari. He is not a politician, and so he is not speaking on behalf of or for them. Jesu agĩcoka akĩaria ciugo ingĩ. Jesus spoke other words, Akiuga mũtumia ũyũ nĩ aruta wĩra mwega. and he said, this woman has done a good work. Akiuga andũ arĩa athĩni He said, the poor, mũrĩkoragwo nao hĩndĩ you'll always ciothe. have them with you. Haiya, nĩ mũraigua hihi Can you hear this? atĩ andũ arĩa athĩni The mũrĩkoragwo poor, nao hĩndĩ they will ciothe. always be with you. Gavana rĩrĩa aria haha nĩ atwĩra maũndũ marĩa mapromisire ma gwĩka. The governor of Murang'a County has said what they promised during the campaign period. And it is important and good for what you have been able to do. Gũthomera ateti niĩ ndirĩ mũteti. I have not come to lecture the politicians. Ũguo na rĩu gĩthurano gĩoka nĩ 2027. But the politicians normally come at the end or when they want to seek an election. Niĩ wona mwathura andũ anyu nĩ ngũmandĩkithia. They make promises during the electioneering period. Nĩngũmũthondekera barabara. I'll be able to do this or Nĩngwĩka that. maũndũ marĩa mangĩ. I'll be able to do the roads. Ũthĩni nĩ ũgũthira. And poverty will come to an end. Ai mũrĩ andũ a maheni. Politicians learn from Jesus, Na mũtige gũtũhenia. so that you always imagine that the poor will always be with you. Jesu oigire athĩni mũgũtũũra nao. Jesus spoke and said, the poor will always be with you. Mũtikae gwĩciria atĩ kũrĩ na policies cia thirikari igũtuĩka atĩ nĩ igũtũma ũthĩni ũthire. We shall never have sufficient policies either of county or national government which we will continue to resort in adding Ona poverty. mũtikae gwĩciria atĩ economic adjustments na UN resolutions nĩ ikũnina ũthĩni. Mambo yote ambayo tunayoweza kudhania tunaweza kuyatenda, hatuwezi kumaliza Ũthĩni kinya rĩrĩa ufukara. Jesu agoka mũgũtũũra naguo. Umaskini na ufukara utazidi kuwa pamoja nasi hata kurudi kwa Yesu. Mwafrika tondũ we nĩ MP wakwa tondũ gĩikaraga Roysambu. Mwafrika, you are the member of parliament of Bishop Joel. Ndũkanarũgame hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ nĩ ngũnina ũthĩni gũkũ. Never stand in the podium and say nitamaliza ufukara. Twĩrage nĩ ngwĩka harĩa Ngai akũndeithia.
Nitamaliza umaskini. Na harĩa itakũhota rĩu hau naho ndigĩrĩte. And where I will not be able to complete, the Lord will continue to touch and impact in His own way. Mheshimiwa Junyuto, never just say that God willing and in my support, I'll be able to do what I can. Why did Jesus say that the poor will always be with me? Listen to me carefully. Poverty is a condition of the heart. Umaskini ni jambo la roho. Utheni ni uhoro wa ngoro. Poverty is a matter of the heart. Tarora wone ginya gitonga. Just ona mutheni na ciana. No gotogoga maratogoga. Nyondo wa ngoro kuhuta. It's a case of poverty of the heart. Ngoro when the heart is never rich, you'll always be poor. There are two things that happen in the heart, and they are the ones that spoil us. The first one is being lazy. Slothfulness or laziness. Being lazy. We have many people who are lazy. Lizzie was never lazy. No. For those who are in St. Joseph's of Madia, we learned of how she left her own house with the clothes that she had together with her children. That is what the children said. And then they were asked, perhaps you may have been asking yourself, what shall we be eating? But because she was never lazy, the Kikuyus have the adage, cows and land is never found out by the lazy people, not the lazy people. And we have many people who are lazy. It is not during the campaign, but I'm always puzzled. As he travels using his car, the people around him imagine that he is a member of parliament because of the car that he uses. Men are actually there in the shops, just idle, not doing anything at the shops. There is one thing that I find spectacular about women. Even when women are believed with little children, except for the women who do not have buguero. The women who are not sensible, a woman will always do her best to bring up her children. You may hear of a woman who is industrious, but men are out there in the shops reading other newspapers, some old or even what was actually done at State House. And some of them are asking, is it Baba or is it Mama? But yet women are actually industrious and in their chambers. You always have the poor with you because of laziness. For you who may be lazy, arise. Kamata jembe na panga, twende shamba. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha. Yes. We should not be lazy. The second thing that I'll speak of the heart. It is greed au urafi au being greedy.
Leu adu makorokaga leu ona ria maroka haha na ngari ni nakeuga when I grow up na ni ndithiaga neria. Some begin wondering as they see a vehicle, they say, okay, when I grow up, I'll be driving one like this. Lizzie ate aratuire wa ugira kakari kau ni kariku. Lizzie was driving a Harrier KAU. KAU Harrier. Yeah. Mumwiraga athie na Prado akare. And Alan was actually beckoning on Lizzie, please buy a Prado. Lizzie was able to buy. Lizzie would have been able to drive a Mercedes. But Lizzie was never greedy, but she was just humble in her own right. And some of us are able looking here and say which vehicle was the governor driving or being driven in. And some wondering whoever was driving this, perhaps amekuja kwa sababu perhaps atakuwa anatafuta hivi kiti. Greed is actually what destroys our nation. And greed is a result of poverty in our country. We do not speak about corruption in our time. Theft is almost normalized in our lives. As a police officer raises his arm to stop you, even for a clergy like us who are here, it is a case of whom do you know, even for us as clergy who are here. We were told of a situation where the Kenya Revenue Authority people came to see Lizzie. And Aaron and the rest of the team were actually shaking. But Lizzie was bold to go and speak to the people of the KRA. And Lizzie never gave anything. And the KRA people never returned to NIPS. And we can see that those who have businesses, they are removing pay bills in their wards. Because the KRA officers would want to know the pay bill and how it performs. And those working for the KRA, they have their set targets by the government. And also when they come to inspect the business premises, this is their time so that they can also be able to get their bribes. Greed is what is actually destroying our country. Whatever can help our country is our hearts turning to the Lord. Greed and laziness, we must end it in our own lives. Jesus spoke and said, leave Mary Magdalene alone. And Jesus said, this thing that she has done, it is a case of preparing for my own burial. Jesus is known as the Messiah. And the interpretation of Messiah is the anointed one. And the Mary Magdalene fulfilled the words as spoken of the Messiah. Jesus thereafter said, wherever this message will be read, this what has been done by this woman. Whenever education will be spoken of in this country, Lizzie will always be remembered. Hotel industry, Lizzie will always be remembered. Her acts of mercy and helping the poor whenever it is being spoken. And that is why we have Liz preparatory. Liz preparatory. Lizzie Wanyoike preparatory. Repeat again. Lizzie Wanyoike. That school is to help who? It is to help those who are unable to support themselves. And Lizzie Wanyoike trust. She was not greedy in her life. Tony and Eric,
Stella, you weren't there. No, Alan, But Alan, you have been there. He doesn't want to repeat what he spoke to them. But they spoke 3 things. And you have heard what Bishop Gideon was able to say. That those universities which are renowned, we are carefully watching at you. This empire of Nibs, are you going to bring it down? Tony, don't deceive yourself that simply because you are the elder, this is what I'm going to do. Stella, you may say, I'm the only girl amongst these men, and embrace Lizzie, Nibs, and everything in your own bosom. And you imagine that you are the only one who can be able to make it stand. And Eric, for sure, you know, as a son to Bishop Joel in terms of marriage, you may equally say that I'm going to take this part within the empire. Watch out. What we are able to see in the country, it is sorrowful and tearful. When sons and daughters have been bequeathed wealth by their parents, at least you have been participating in the establishment of the Nibs preparatory and college. And he was telling Bishop Julius Carano that you forgot his picture as he opened Emory. Be of one mind, but not separated in the manner that you hold on the foundation. You have heard of Wakiri Mureu. And many people's wealth is now being enjoyed by lawyers. You find yourself with nothing, even blood. Watch out. Watch out. Watch out. Laziness and greed. Jesus spoke and said, whenever this word is being preached, we shall always be able to remember Mary Magdalene. Mary Magdalene was appreciated by Jesus even as she saw him. There is also another man recorded in the Bible called Joseph of Arimathea. In John chapter 19 and verse 39. He gave a lot of wealth in his time. But Jesus never saw what had been given by Joseph. He was never appreciated. It is only recorded about him. And now we say this. You children who have your parents who are alive, and you who is alive and you have a wife or a husband, and you who has a family member, do good to him when he or she is alive and when he's chicken here. But not a case of waiting when one is gone. A man who has been eaten by jiggers, let him find a shoe for his feet. Let him find a suit in his time. And it is not a case when one is dead, that is when he is being clothed. Even the road towards that man's homestead, it is impassable. A woman has been there at the kitchen, and we are out there in towns or big cities as we enjoy life. But at the point of death, that is when we shall come and eulogize our daddy, we loved you. And someone say this as I conclude. Give me 5 men when I'm alive. Give me 6 men when I'm alive.
For those who encourage me, na arĩa marenyitagĩrĩra and for those who uphold me, hĩndĩ ĩrĩa ndĩreigua na hĩndĩ ĩrĩa ndĩreona when I'm alive and normal, na marĩndeithagia and they will support me. no ti rĩgweterera rĩa ngekĩrwo gathũndũku ta karĩa And not when I shall be in the marĩrage coffin. makĩrana nũ kũnyita mũtwe na nũ kũnyita And they will magũrũ be asking themselves who will be able to hold where na niĩ on my coffin. ndireigua And I'm not able to hear or feel it. he andũ acio hĩndĩ ĩno ndĩ muoyo Give me the 6 people to support me when I'm alive. Lizzie ndaneterera akua nĩguo rĩu andũ arĩa metagwo trustees kana arĩa angĩ administrator nĩguo magwĩcirania nĩ kũmakũhe Liz never waited until when trustees and name them as they would wait to come. hĩndĩ ĩrĩa ararĩ muoyo Liz supported and helped the people whom she has helped while she was alive. ũteithĩtie andũ aigana Whom or how many have you helped? kana mũtagĩrĩra no politician no wanasiasa mangĩmũteithia Do you imagine that it's only the politicians or the governor who can always help you? mũndũ ũcio mũriganĩtie nake rĩ na ciana ciake irara irĩ hũtu rĩ The person- ndũngĩruga tũirio wongere tũthani tũirũ twarĩre ciana icio The person who is sitting next to you, can't you support him or her? ona ndũngĩona mũndũ ũmũhe maĩ Can't you be able to give water? twetagĩrĩra o andũ acio mena mbeca nĩo tũrĩendaga matu We wait when we imagine those who are well off can always be able to give na unto tũtiĩ us. kana nĩ kũiya maigire kana nĩ mũndũ And we, at times, we do not know their sources of wealth. rekei mũndũ arute wĩra hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo Let every one of us work while we are alive. nĩ Stella ciugo ci thĩinĩ wa Ecclesiastes As we have been told by Stella of the words in the hĩndĩ ĩrĩa Ecclesiastes, mũndũ arĩ muoyo arute wĩra na arute wĩra that muoyo may we be able to work while we are alive. ndiũĩ we wakua tũkoiga atĩ ũhoro I do not know what we'll be able to say when you leave us. mariamu agĩikara magũrũ-inĩ ma Jesũ Maria Magdalene sat at the feet of Jesus, na akĩmũitĩrĩria maguta and she anointed him with her. nake akĩrwo Oil. harĩa hothe ciugo ici irĩhunjagio nĩ arĩa aragia ũhoro And wa then Jesus said, all these words will be spoken and Ndiũĩ remembered waku ũrĩa whenever aragia atĩa. the preaching happens. I do not know what will be said about you. wĩcirie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai Reflect about the word of God. mathĩna maya tũrona ona ma mĩrimũ ya kansa na The challenges we encounter, including cancer in our midst, maũndũ macio mamwe mararehwo nĩ ũkoroku wa andũ some of these things come up because of greed. twakũria kabici twakũria thũkũma twacihũra As ndawa we plant cabbages, we spray. handũ ha gweterera kiumia kĩgima Instead of waiting for the time given for the pesticides to take effect, twathiĩ kũgũra nyama ũgakora nyama ĩyo nĩ ĩrathecirwo cindano nĩgetha whenever we ĩkaranga. buy meat, the kind of the animal, there was a vet who had come, and we couldn't wait until the time given. ndĩrathekire hwaĩ ngũrĩte tũmababaĩ handũ njĩra-inĩ I bought some papaos last night, nyonete twĩ twĩru mũno and I thought these papaos were actually ndĩratwarĩra ripe. mũtumia wakwa ndĩramwĩra maya mababaĩ And I took them to my wife and said, these are beautiful and wonderful aranjĩra haha papaos. hatirĩ wĩra And she said, they are not good. ndĩramũria nĩkĩ And why do you say that they are not tarora good? haha ũrĩa matemetwo Look at where this pawpaw has been cut. niĩ ndĩreciragia hey, no ũrĩa ipapaĩ rĩu rĩkĩruĩte rĩkĩrĩ na The bishop mũkara. was imagining it is maybe perhaps a scratch that was in the pawpaw. ndĩrerirwo nĩ gũtemwo matemagwo atĩ nĩgetha merue na ihenya But the cutting is specifically done so that it can ripen nĩ easily. tondũ mũndũ ũcio arendia na mũkoroko wa mbeca Because the person who is selling the Rĩu pawpaw is rĩu greedy. niĩ ndĩmũhe mbeca na niĩ thiĩ ngate ikorobia I have Ngate given the ipapaĩ. person money so that I can go and throw away the pawpaw. harĩa crossing rĩri gavana ya harĩa Bobo Your Excellency, Pale Bobo, you know the people who are there with the beautiful bananas and pawpaws. ka mũndũ atũtũirie tũhenagia na makorobia There is someone who has always been cheating there at rĩu that point. tũrenina na ũũgĩ witũ Tunajimaliza kwa na uelevu tũgekagĩra wetu. iria ndawa We normally put what? Tunaweka Iria- dawa kwa maziwa nĩgetha twĩtongie na ihenya ili tuweze kujitajirisha. Ngai atũteithie May the Lord help wona us. twaga kũgarũrũka rĩ If we do not turn away, nĩ haku mwande it is now up to you. Shall we pray? Father, in the mighty name of Jesus, whenever the gospel message is read, Mary Magdalene is remembered. Greed, laziness has impacted us negatively. We have come because Lizzie was industrious in her own right. She gave in her time. The education sector was transformed out of her vision.
And in years to come, Lizzie Wanyoike, preparatory, NIPS, courage, we will forever be a pillar of change and transformation and acts of mercy and love and a life of worshiping Thee with who we are and what we have, raising us a consciousness of what it means for us who are in this world. For this we ask through Christ our Lord. Amen. We shall now have an opportunity to worship God as Lizzie did in her own right and in many ways. There are some offertory baskets that will be passed through us and across the aisle. We have the Anglican parish of Gatanga who are represented. Mchungaji is here. And those given that work, please do stand. We shall be seated in the beginning as the concerned brethren come and sing, and thereafter we will be able to be read with a praise song. Concerned, tafadhali njooni. Wenye vikapu vya sadaka, tafadhali nanyi mukaweze kupita, hawa wadada na wandugu wakiendelea kumsifu Mungu. The pay bill. Okay. The pay bill and KRA, please take care. It's 803-337-55. 803. Is it 53? Is it? Okay. Okay. There are two pay bills. 777-001. That is a SMEP bank. The account number is 126-9857. Mchungaji, si ukuja ushike hapa. Na kwa mtandao ishawekwa tafadhali. Thank you. Do I need to hold or niweke chini sasa? Nitaweka chini. Concerned brethren, you have not yet agreed. I want you to appreciate the CEO of Media Max, Ken. Thank you very much. The CEO of Media Max, Ken, thank you very much. We appreciate you and the work that you have done.
hena kuonyembo na gekeno nesho ciorete kwao Jesu nĩakumagio hĩndĩ ciothe tũthiĩ ithuothe thĩ-ĩyo njega na ithuĩ nĩtwerekere kuo tũtekanja nakĩo kĩeana waganu tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũũra arĩa me kũndũ kũu hamwe othe nao makenaga mũno ngoro-ĩ na ithuĩ no wega tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ tũtũũre matu-inĩ nginya tene Ngai waheire mwana wake ĩyo nguo ya gĩathĩ-inĩ ya ũramaki nake tondũ nĩathurire nĩguo athambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ tonyeni rũrĩrĩ igwĩtwo irĩma-inĩ nakĩo kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe agakũnjũrĩrwo hema njerũ nayo yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ gakenera wĩra wa mwana wake narĩo ruma rĩao Shaitani Na ithuĩ nĩ wega tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ tũtũũre matu-inĩ nginya tene na ithuĩ no wega tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ tũtũũre matu-inĩ nginya tene. Praise team. Ushers, if you are done, please do come here in front. Praise team. Lead us in a common song, please. Either English or Kiswahili. Jesu, Okay. Jesu, nigenaga niwe ndocio waku ugitikira kungwira ona itarĩ kĩene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩa thũmbĩ rĩa ũnjigĩire rĩrĩtabugaga na mamĩkurarika na irĩma cianeneha ngeiya Ngai wakwa ikanorĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria na ũtherie gũkwĩhoka ona kũrĩ thuna ũnĩ wakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩambwo nĩgetha Ngai athũmbĩ ya muoyo kwĩhokirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na ũheko ya wĩtĩkio
keke ona mame kuriarika na irema cionenea Ndeithia Ngai wakwa ikanorere kuo njeruhiria hinya njuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkũyũka ona kũrĩ nduma Ngai ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga na mamĩkurarika na irĩma cianeneha Ndeithia Ngai wakwa ikanorere kuo njeruhiria hinya njuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ ũnyitana guoko kũnamia wega. Okay, let's bring the offertory closer. As we all stand, let us pray. Everything comes from you, O God. We thank you because of thy provision. We thank you because of your blessings. In return, we give this offertory to you so that, Father, we may acknowledge your goodness and your love for us and grace and mercies. We present them the same to you. Sanctify this offertory so that as it gets to your ministry, it may help to continue extending your kingdom in this parish and even beyond. Bless all those who have stretched their hands and they have given generously. For this is our hope, prayer of faith in Jesus' name. Amen. We may be seated. We shall now pray for the family. But before we pray for the family, I have requested Bishop Charles to pray for many in this country who have been left by their parents, and a lot of wealth goes to waste because of sibling rivalry and challenges that come. So that as we pray, come to pray now for Lizzie Wanyoike's family, we shall also have done that duty to remember many in this country. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũkwenda gũgũtĩa na gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Kuma rĩrĩa tũikarire haha thĩ nĩ tũiguĩte rũgano rũnene mũno na rwa goro rwa ndungata yaku Lizzie, ũrĩa arĩ mũirĩtu wa gĩcagi na ũrĩa Ngai wamũrutire na ũkĩruta ũgĩcagi thĩinĩ wake na ũkĩmũrehe Nairobi Ngai na agĩtuĩka mũthũkũmi ũgũtĩĩka mũno na legacy yake nĩ gũtũũra na kiugo gĩaku kĩ muoyo nĩ gĩatũririkania atĩ kũrĩa mothe mabuku ma gĩthomo magathomwo gũtirĩ hĩndĩ rĩĩtwa rĩa Lizzie Wanyoike rĩkaga gũthomwo. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa mũtũũrĩre ũcio wake aratũũrire tondũ nĩ angĩaiganĩrire mũtumia wa gĩtonga mũtumia wa MP arere ciana na age gwĩka ũndũ ũngĩ no Ngai ũkĩmũteithia kũrutithia hakiri ciake wĩra. Twagũthaitha ona ithuĩ twĩ muoyo-inĩ ũyũ ũtũteithie kũrutithia hakiri citũ wĩra na kwaga kũiganĩra Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manini ũtũnengerete. Tũtuĩke more ambitious, tũcaranie na maũndũ manene tondũ na macio no maitũ Ngai ũtũigĩire. Korwo Ngai nĩ tũiguaga kiugo gĩaku gĩatuĩka ũteithio mũnene mũno ta kĩrĩa twaigua mũthenya wa ũmũthĩ. Twarora ũrĩa andũ
matuikite igota ati arume niwe gutira maikarite thi tuhu utari undu megwika horo ucio gatuiguithia kieha kinene muno Ngai twarora uhoro wa greed iria ikuo tukaigua tha nyingi muno Ngai no thengio ni tondu andu matithirite mari okuo na no kuri andu meguthukuma na bururi uyu Ngai no uguthie na mbere tugucokeria ngatho ni tondu Mugikuyu ni muruti wira kuna na twanaigirirwo ati ithui tutongaga na kuiya no Ngai ni we tutiri aici ithui ni wira turutaga na twaruta wira Ngai ukarathima kio kia moko maitu na ugatuma gituike gia gutherema ni urarathimire kio kia Liz muno na utonga wa Liz ugatherema muno Ngai ugakinyira mwanake tocio uramuthondekaga magego na aria angi muno arateithitie muturire-ini uyu na ciana icio 300 Ngai ihinda riri ararihagira cukuru na twitikitie ati uhoro ucio no uguthie na mbere twaguthaitha twinyihitie muno Ngai utuigue ati utonga uyu wa Liz ndugathire Mwathani ndugetikire utonga uyu wa Liz uthire ndugetikire ciana ici cia Liz Mwathani ciage kuiguana ni undu wa utonga uyu munene muno matigirwo ni nyina no utonga uyu uramatua mo united na Mwathani tondu ni ogi gukira nyina na rara mathomithitie ndaguthaitha Ngai mwega na muiguatha witikire madabo na matripo tonga uyu no nenehe muno na magatigira ciana ciao na ciana ciao na ria riothe bururi uyu guturwo Ngai ndungata yaku Liz aturi aririkanagwo kiumbe Mwathani ni ndorio hoe ni mubicogu uhoro wa itonga nyingi muno cia Gikuyu iria itonyete thiini wa kihuruko na riu ciana cio tionanaga makiharana ni undu wa indo maturanitie magoti-ini na maithe mao maruire na makicaria indo icio amona githomo matiari Ngai matiari na no amateithirie kwendia nginya makara na magituika andu Mwathani twaguthaitha tuiguire tha na uiguire ciana cia itonga cia Gikuyu tha nigetha Mwathani matigae gukuo ni utonga muno mariganirwo ati maithe mao na manyina mao ni macarire indo icio na hinya muno twakihoya ni undu wa micii iria igayukanite muno ona areme magoti-ini magitunya na indo Mwathani Ngai ukinyie uhoro ucio muthia na urehe gikeno na harmony na uhoro wa kuiguana na kugayana kiria andu aya matigirwo ni maithe mao na manyina mao nigetha ritwa riaku rikumagio na rigocagwo na tutigae kwiyuria kiria nie nguma nakio no ithuothe twiyuragie ingimultiply atia giteithie mundu ucio ungi twakirekeria moko-ini maku Ngai na twaiga atiriri utonga uria ucaritio ni aciari urotura thiini wa micii iria Mwathani marutire wira munene muno ona aria matangiona tari itonga nene twamenya haha hari athuri maturite na mugunda wao ikemwe na matire media metereire ciana ciao ikagaya na turona muthuri akua ona kiongo gitatinikite tukona migunda yanjia kwaririrwo maundu macio Ngai matigututeithia Mwathani rehe riciria ringi thiini wa ngoro citu uria tungihota kumultiply kiria twatigirwo gukira gukinina na ututeithie Mwathani kwaga kuninana ta magui ni undu wa indo iria twatigirwo ni aciari aitu ni twarega roho ucio thiini wa ritwa ria Jesu na twaiga atiriri Ngai we shall remain united na no guthie na mbere gutuika maundu manene na mahinya na ithuĩ twĩ muoyo-ini uyu Ngai utu challenge ona ithuĩ kuruta mawira ta macio mararutirwo ni Liz na Mwathani ona ithuĩ tugatigira ciana citu
na ciana cia ciana citũ kĩndũ kĩrĩa makaugaga nĩ ithuĩ twamatigĩire. Twakĩhoya igũrũ rĩa unity, twahoya nĩgetha ũtonga ũcio ũrĩa ũiyũrĩtie bũrũri ũyũ wa Gĩkũyũ ũrotuĩka wa gũtherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you very much. Bishop wants to request the family of Liz to come here so that we can pray. Bishop Julius, just come close, please. Onyite na woko jikara gengawe tekwe mote wakoba kwambero jikara Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Werire Jeremia, ona ũtanombwo nda ya nyũkwa no ndakũĩ, ona ũtanaciarwo no ndakwamũrĩte, nĩ gũtua ngũtuĩte mũnabii wa kũrathĩra andũ maũndũ. Twatũmĩra mũthenya ũyũ kũririkana mũtũrĩre wa goro mũno wa ndungata yaku, ũguo aciarirwo o kũrĩa gathukĩ-inĩ na aciari matarĩ maũndũ manene, no ona atanaciarwo nĩ wamũĩ, nĩ kũmwamũra wamwamũrĩte ũmũgererie mũtũrĩre ũcio aragerire na ahote gwĩka maũndũ macio manene. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa Lizzie Mũthoni. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrĩa wamũgereirie. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa athomire. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa harĩa akinyire gĩthomo kĩu. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa macemanirie na ũcio warĩ mwendwa wake, na ũrĩa Mwathani wamũrathimire na ciana ici, na ũrĩa Mwathani agereirio na maũndũ maritũ, athire akĩmareraga na akĩmathomithagia na akĩmogokagĩrĩra na akĩmahandaga wega, toguo tũramona haha. Twagũcokeria ngatho Mwathani. Twagũcokeria ngatho nĩ mĩaka makĩria ya 70 ĩyo ũramũhete. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio manene megũtũra maririkanagwo. Na rĩu mbere itũ twakũrehere bamĩrĩ ĩno. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Anthony na mũtumia wake na ciana ciake. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Stella na mũthuri wake na ciana ciake. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Eric na mũtumia wake na ciana ciake. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa arĩa maciaranĩirwo na Lizzie. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa arĩa metanĩtwo na bamĩrĩ ĩno. Mwathani nĩ maratwaranire na mũtumia ũyũ na marathiĩ makĩonaga ti itherũ ndarĩ na mĩaka ĩngĩ ya gũtũra, na nĩ marathire makĩhotagwo mũno o nginya hĩndĩ ĩrĩa wamwĩtire, na thikũ ici nini nĩ makoretwo makĩrĩra maithori na makĩũria ciũria nyingĩ,
no nĩ tũkũigua tũkĩgĩa na hinya ngoro rĩrĩa megũtũthomagĩra tribute atĩ nĩ kũrĩ maũndũ mami tũgũtũra tũririkanaga, nĩ kũrĩ maũndũ ma goro ũtwĩkĩire matakariganĩra. Rĩu hĩndĩ ĩno ya kugĩra mami wao ũhoro, rĩrĩa matagacoka kũmwona mwĩrĩ-inĩ ũyũ rĩngĩ, nĩ twamaneane moko-inĩ maku marĩa maiyũirwo nĩ ũhoti na maiyũirwo nĩ tha na maiyũirwo nĩ wendo mũnene. Mwathani ũmoe kĩndayaya torĩa mũrĩithi oyaga tũgondu agatwĩkĩra gĩthũri-inĩ gĩake. Twahoya Mwathani ũmatwarane nao o mũndũ, nĩgetha hau matigĩrwo Mwathani handũ ha kũhotwo marekie kĩeha gĩkĩ tĩri-inĩ ta nguo ndembũkangu, mehumbe gĩkeno gĩaku, mahote gũkinyũkia. Nĩ maringĩrĩrio mũno Mwathani, manyitane hamwe Mwathani. Reke mathomage thaburi ya ĩrĩa yugaga nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno, andũ arĩa marĩ amwe gũikaranagia o maiguaine. Nĩ ũrĩtũmaga ũmahe anointing yaku Mwathani, ũmaitagĩrĩrie maguta makanyũrũrũka, wathanage kĩrathimo gĩaku gwĩ ciana ici. Bamĩrĩ ĩno Mwathani, nĩgetha ciana ici ciĩke o ta ũrĩa Elisha ekire atigwo nĩ Elija, akĩroria maitho make na igũrũ akĩũria Ngai wa Elija ekũ, na arĩkia kũrĩra ta ũrĩa Mwathani nĩ megũtiga kũrĩra, akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo na arũmĩrĩra makinya marĩa onaga Elija agĩka. Nĩ aringire ciama maita merĩ, nĩ ekire maũndũ manene gũkĩra marĩa mekĩtwo nĩ Elija. Tũramarathĩra double triple portion of what Lizzie had done, nĩgetha handũ ha kuka magĩe na empire nene, handũ ha kũhinyĩrĩrĩka magĩe na hinya mũnene. Mwathani matiagĩte gũkorwo na maũndũ manene onao mangĩka. Mwathani moe, nĩgetha makanoigaga ona maitũ athire, we Ngai ndwathire. Twamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai, na Saitani nĩ twaũkania, we ũkaga kũrehe gĩthagathago na kũrehe maũndũ matarĩ mega. Nĩ twaũkania mũciĩ ũyũ, twaũkania maũndũ-inĩ marĩa marambĩrĩirio na marekagwo, nĩ twakũingata. No Roho Mũtheru Mwathani wĩhande thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na thĩinĩ wa ciana ici, na thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, na thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe matigwo, nĩgetha ũmatheremie. Mwathani marathime na kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtarumanaga na kĩeha. Mwathani ũmekage maũndũ ma ũtugi, twarana hamwe nao ona tũgĩthiĩ kumagaria mwĩrĩ ũyũ mũciĩ. Ũrũgame nao hau irima-inĩ, ũmekĩre hinya, umagaranie nao magĩcoka kũrĩa maikaraga, no meke wega. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ rĩu na gĩtũranie na inyuĩ kuma rĩu kinya tene na tene. May the Lord bless you and keep you. May the Lord watch over you from now and forevermore. Amen. Amen. You may be seated. Tiga ware mwena wako kendo erera osha oro yako neshigia otire tiga wanjara gerio kajera gate mode mekekaga nigonyore igoro rea maudo mode wekai wekaga magegania wigurite hinya nane kiogoro yakwa ihoire gikeno nikumenya tinawe Asante sana. Thank you very much. Once again, thank you very much. Nigwenda kwa mweke oyo jokie gatho kuri mwathani
nĩ tondũ wa wega wake na wĩhokeku wake tondũ nĩ tũmuonete. Nĩ atwaranĩte na Lizzie na nowe watũmire oke gũkũ mũhuro wa riũa, and the same Lord has walked with the Lord. And I want to take this opportunity just to say thank you to our Almighty God. I also want to thank the clergy led by the bishops in Anglican Church and the entire clergy of the Anglican Church. Mwathani amurathime. We have clergy from other Protestant churches, and we also have a clergy from evangelical churches who have supported us in one way or another and have also stood with Lizzie in her journey. Lizzie anathie makanitha maingĩ na maingĩ mamo twanathie nake. Atungatĩri aya manatũnyitĩrĩra. Mũtikae kuona ta tũtanamũririkana. Mwathani amũrathime. I also want to take this opportunity to say thank you to the media houses, led by the media house today that was airing this burial ceremony live on air. Kameme TV, and Ken Garoya, the CEO, is there. He has worked with Madam Lizzie as long as I can remember. That gentleman has never thrown me out of his office. Dometo ne Lizzie. Thank you very much. I also want to take this opportunity to greatly appreciate Royal Media Services. Royal Media Services, when Lizzie passed on that Sunday, they aired that as a news item at their 9 o'clock news. When we also wanted to have a mention in their station also, the deputy CEO, Gadoni Mashalia, said that we shall not accept to air the information about Madam Lizzie as an obituary, but instead we will run documentaries and we will run them for free. All those things that have been serialized in Royal Media, it was absolutely for free, not even a single cent. If you look at MediaMax, what they have done for us, they were also airing and all their presenters for free. The same Royal Media. We have also Shoro FM, we have Gokena FM where Joki is, and many other Kikuyu stations, as well as the content creators in social media. I remember Jeff Kuria did a very nice documentary about Madam Lizzie Wanyoike that has been running all along. Adwaya give tia nene, tia doega. Na give matito nyitirira, asante sana na Mungu awabariki. Now, this school where we are, Bukuru wenu etogoletio ni principal wetagwa Mr. Maina. We came here with Tony and found that gentleman in an office there. He told us, if it's Madam Lizzie, who have been an educationist, use that space. Na andũ amatohete nginya thitima yao, neno ni primary school nini. Nituhũrĩrei mwarimũ ũcio rũhĩ. Thank you very much, Mũheshimiwa Mũrĩu. Todo, you have stood with us. This is your constituency. And even when I reached out to you, you never ignored me. Aigeikia kura tugaga ne muto ignoraga. You never ignored me. And you told me, Jega, whatever you people need, I am there for you. You have worked with us and your constituents. Asanti sana. Negwenda kuga atiriri, list ino ni nene muno. No jitikiria tu jokerie andu atugatho. Umwe ni dereva uri urakuaga Madam Lizzie Wanyoike, etagwo Michael. Michael could be somewhere there. He is there. That gentleman has worked with Madam Lizzie. Stella Nyoigire, mom has been having, medical challenges here and there for quite some time. That gentleman niwe okoletwo ari dereva wa Madam Lizzie. Na ndari hindi ari amutiganiria. He has walked the journey with her. Shukurani sana. We also have Turufena, who is her PA and greatly was organizing most of the places where she needed to visit. Shukurani sana. I don't want to forget even the nurses and also the house helps who have stood with Madam Lizzie, cooking for her and giving her all the assistance.
Shukurani sana wherever you are. I want to remember somebody who really helped us, and he is still watching because I have seen him online, from India, called Melba Barnabas. Melba Barnabas, when we traveled to India, this man organized our travel all the way to southern India, and he accommodated us as we were going to hospital and coming back, together with his team wherever they are watching us, and also Dr. Guhan from Ramakrishna Hospital in southern India. Mahali, wherever you are watching us, thank you very much. Your generosity will forever remain in our hearts. I want to end and say this. Everybody who came here, I might not mention you by name. Namutikahule, oigiri asio, aga kugo osio, in the interest of time. Mundu wothe ukire giikaro giki ni tondu wa Madam Lizzie. Pokea shukurani zetu. Thank you very much, and may God bless you. To the children, I know Stella actually had to take off from home, from work, just to be with Mom all through. And she must be a very, very strong woman. And this one, I dare say, she must be a very, very strong woman. Sometimes, and especially when we traveled India, me, I could blink. She could remain strong. She must be a very, very courageous woman. Thank you very much. And also your siblings, Eric and Tony, thank you very much. You people never did this. God bless you. We have food. It's packed food. We would kindly request we remain seated as we are. And the many students you saw there, they will bring that packed food here. Handu hatuvie tuhe haria ni riua na hihi irio icio ciage kuigana turugamite haria raini-ini. We have catered for everybody who is here. Why am I saying that? Because where we are going for interment of Mom is a very small space. Na tutingeiganira ithuothe ona twendete guikia tiri. We are going to leave our cars here and we will walk to the Catholic Church and then down there. Hau ni handu hanini muno, and we kindly request we allow the larger family na muhiriga aria mari guku tuikurukie mwiri haria. And maybe I know our leaders here would also want to accompany us. They can come with us. No ni damu thaitha, and also clergy, they can come with us. No ni damu thaitha aria angi twitikire kugia no kiririria haha, and the food would be served where we are. Nigwenda o ringi kuga thengio muno, na mwathani wa muoyo amurathime. Mwathie muthie na wega. Ona ithuĩ nĩ tũgũgũcokeria ngatho andũ ciragia wĩcani ya Lizzie Wanyoike. Ĩni tũkwenda gũkiuga nĩ wega. Politicians, I'm so grateful that you did not leave. We go for funerals, and after politicians have made speeches, they usually leave the preachers to preach and to do the offertory and so on. Pigieni hawa wanasiasa makofi. Thank you. I wish all politicians would be as orderly as you are. Thank you. Finally, pray for the government. Governments are ordered by God. Mutikarumage mutongoria wa andu. Ona mwaga gukena niwe, inyuĩ no inyuĩ mwamuthurire. Mumuhoyagire, tamu yake yathira, mugacoka kiharo, mugathura aria mukwenda. No gutira mukirumaga atongoria tigai. Ni murerehera kirumi kia Ngai. Ndukire mutumia ucio mweru matu oke ahoere irio icio goiga. Come here. Do you know what you're supposed to do? Yes, you can pray for food. Let's pray. Father, we thank you so much for bringing us here today. Thank you that we could celebrate such a wonderful lady,
and we just celebrate together. Thank you that we can celebrate because of you. We mourn, but we also celebrate. And we thank you for the food that is about to be before us. Thank you for those who have prepared it. We pray that we may fellowship together. And even for those of us who will go to lay Auntie to rest, God, I pray that you will be with us and give us peace. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Thank you very much. Professor Julius, we are so grateful. Thank you for allowing us, especially the Nairobi people. I know we did not ask St. Joseph of Arimathea or St. Mark's Westlands to stand wherever you are. We have recognized you, we have appreciated you, and all those who came. Now, this is how we are going to recess. The clergy will lead the way we led coming in. Then the two young men who are carrying the portrait and the cross will follow us. Then the pallbearers, you carry the pall. And then we shall walk all the way. We are also not going to unrobe. We will just walk the way we are until we get to the place where we shall be interring the remains of Madam Liz. Our politicians, you join us as it was said. The rest of you, you are told to remain sitting. So, haya, kwaya kedire. Oh, leure. Madam Sabina, Wamuratha, the rest will remain seated. Na tusimame kwa ajili ya maombi ya mwisho. Final blessings. Eternal Father, we rejoice and honor thy holy name for the gift of Lizzie in our midst. The gifts and talents that grew and developed in her from you, for what she meant to her immediate members of the family, the faith community, the community, the Lizzie Wanyoike Preparatory and Senior Secondary School, the many foundations that she has given, and more so the ones that she initiated, the Lizzie Foundation, the many ways in which you raised her so that her life would be meaningful in our lives. We rejoice, Heavenly Father, for the memories we hold and share. And now, as we recess to inter her body, Heavenly Father, we invoke your blessings upon our lives. And may the peace of God that surpasses all our understanding keep our hearts and minds in love and knowledge of God and of his Son, our Lord and Savior, Jesus Christ. And the blessings of God the Father Almighty, Son, and the Holy Spirit be with each and every one of us, now and forevermore. Amen. The pallbearers will come so that we can recess to the graveside. Praise team, Mheshimiwa Sabina. Thank you for those who came later, the members of parliament, the members of county assembly. We recognize and appreciate you. Thank you. Dinagekeno gorini yakua nikugira tanda mudhamaki nani arajirire dihaririye tadu ni aroka tu ikidhanio mugakihana tiako igoro genyitithanio na mudhamaki gagera gajira kidhabu gikeno gikoira gathabu na muthenya ucio wakwa wi hakuhe nikio niĩ na gikeno kiingi kuona atĩ ndarĩ aragarũrũka no aranjĩra menyerere kuo gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatambura na rĩrĩa mũthenya ũcio ũgakinya ndũkuona ndũyona ngemi nyingĩ nĩ akerubi ona serafi
gire na muciĩ ũgakĩhana ta kũhithoro gĩikiranio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatambura rĩrĩa gũkorio nũraneana mũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania roho mũtheru oigĩte haha na nĩmiendera mũneana tũine ũgakĩhana ta kũhithoro gĩikiranio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatambura ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa kũgegania nĩ atĩ gũtigakorwo na gĩkuũ koguo gũtirĩ kĩndũ onake gĩgatũtigithũkania nake tũine ũgakĩhana ta kũhithoro gĩikiranio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatambura na tene wakwa niĩ ndikonoki ũyũkĩrĩte ũcio nĩanyonetie wendo mũnene ma gakĩigua gũkindĩria rĩwe ũgakĩhana ta kũhithoro gĩikiranio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatambura rĩrĩa gũkorio nũraneana mũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania roho mũtheru oigĩte haha na nĩmiendera mũneana tũine ũgakĩhana ta kũhithoro gĩikiranio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatambura Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. When you come home, bring tales and stories. Why bring in germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku